ate ngumonogoci ni ciaku Ngai muthenya wa umuthi kiumia kiero the 6th of July 2026 tukamenya ni undu wa tha ciaku Ngai ugatuhe muoyo ugima mwega wa mwiri utongoria munene muno ate we are alive na nikio turauga nima Ngai ithuĩ ni turauga gutiri undu ungi turauga ngumonogoci kuri we Ngai. Happy new week, happy Monday. How are you? A very good morning, Dr. Kaswiri. How have you been, man? Kumaitigana, guys. I've missed you so much. And you know I penda you serious. I penda you. Kuma goroya kwa agetina. The 6th of July 2026. Netagio Ngai ni muthenya wa umuthi. Ni kiumia kiero kia muthenya wa umuthi. Ni ugututongoria Ngai witu. Ni ugutugitira. Ni turahoya tuohere mehia maitu na ni uguturathima kiumia giki gitigokorwo gikia maithori, giki gitigokorwo gikia guoya, gitigokorwo gia kurarira, gitigokorwo gia kuhirwo, gia kugwa ma interview, kia mitino, kia mirimo. Kiumia giki ni kirathime. Twina maundu maingi muno tungikuheherera Ngai witu, no makiria ni gugucokeria ngatho. Tokuga tuhe turenda kuga ni thengio ni undu wa muthenya wa umuthi, ni thengio ni undu wa muoyo muthenya wa umuthi, ni thengio ni undu wa kameme kayo ka muingi, ona ni thengio ni undu wa nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi Dr. Kaswiti the other hando ya Roma. Twina maingi makuga ni thengio na makiria ni gututongoria kiumia giki. Kwina maingi tungiongerera. Yes. Maige tongiongerera no gwikira hinya undu ucio wauga ni ati wihoke Ngai na ngoro yaku yothe na nduketikie we njira ciaku ciothe cinengererie Ngai nake ni egugutongoria. Say that again. Ati wihoke Ngai na ngoro yaku yothe na nduketikie we mwene nake maundu maria mothe urenda gwika muthenya wa muthi munengere nake ni egugutongoria. Iyo ni Proverbs 3:5. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. 2001 karibu sana. Kameme FM official fan page on Facebook, WhatsApp. How are you? Silent listeners, diaspora, how are you doing? Kumaitigana muthenya wa Thursday. Reu ithu twegoko tutwarana nawe another new beautiful week that the Lord has given us. We can only rejoice and be glad because our God is an awesome God. Amen. He's a miracle working God. Oh yeah. Yes. And ogo tuikurukiria grace. Favor na gwetekirika ona riri uyu twinaguo ni waku Ngai. Hallelujah. Hey, hallelujah. Karibu sana na niye jetagwo Madara Hena. Very good morning. Yes, yana niye gato team master chef Gadama. Good morning. Good morning Stacy. Good morning. Leo macho yako inakaa bulugori. 1 2 nini hapa kule imefunguka hivi kama bulugori. Unajua bulugori? Weekend ilikuwa mrefu. Leo ndio kutuonea 18. Oigorete ogwo tamwa tongederonire ihurite ngori kuria 44 aigorete ogwo agerie gukioneka atiriri ayoni. Karibu sana. Nigukoma wega weekend. Ai ndungikoma tukire wa rest wega ogwo ri iguru ikaraga ogwo tamaragwa ina kaiwe ni ukomaga wega. Wow, tukomete wega muno cokeria Ngai ngatho. Amen. Twirigaine o muthenya wa Thursday inde twakire na maundu magukiumagaria our own roofers. Yes. Naguo muthenya wa Thursday twari no horo mwega muno na ni ndirenda gucokia ngatho muthenya wa umuthi. Yani akorwo ni wenda kuigua Ngai na kumwona na maitho koragwo gwa kameme thini wathikiriria tukoragwo nao ni marutire mathaa mao ni matuikaririe ni marutire indo ciao mahoya handu-ini hamwe aria manetio ngangambute kuria Gikomba. Riu thina uria tukiri naguo kumania umuthi no wega tombe tucokie ngatho no riu cucu ni araikara akiuragia ndari anyona kuma muthenya ucio ni kumucerera na ni aretwo kwa kwikirwo magego gwitagwo kwa Baraka Baraka Smile heirwo insurance kia ni Finsco Promito ni magwa kana maundu mangi maingi magiukite ona kanyamu gagoikia
kanua ona gugakuo na tikanini na gakuo ni Carol Pretty the fashionista riu problem ire koretwo ekuo riu twarikie wira wa Ngai ri nduthia gubuata mundu ukirire riu ndikamutigira kiss na ari ange no ni tugukimucerera na Stacy ni magukimucerera riu ni arauga thaithwo hwaini ndarahota gukoma wega niki muto uigagwo thi onda ndakagwe ndigekera thimo giki gitigoke kumuraga aiga mamu so mutigeduta kotoni ni ndirarega muke rukoni na life gitanda kihando iguru mwaki joge gwe gena internal breathing gwe kumoriri from the bed uhoro cio ni wo uginyeire rucini na hito muthi ndagukomoriri iguru riu ni tugukithia uhoro cio tuimera riu ari gwage tukumuhoera na guthera muno na aria maranyita itemi ni riu ginya kumuthambia we got some two ladies who really did a lot of work you know I did to mataria marika Stacy of course maramwira akumuthona hau akauga hau ti hega hau ni kugonyoka hau wai kumuthona uyu na ni mundu mwega all the glory be to God. Amen. Thank you so much. We are happy. Thank you. Amen. One more thing tutanaingira cai arendo maroria indo cito ni ithuĩ twarutire nĩ njega no nĩ ũndũ wa security ũngĩigua nĩ ndakuiguĩra gathamiri gakwa gagetĩkagia he rĩmwe ngwĩra twaruta milioni 2 ũngĩigua thamiri yakwa ĩkĩrega tutigacigwete tiga handu imugere ngero ona kaba tungicicokia reke cikari uguo anonymous na riu ri ona muhothi nduthia urutite uguo wanikite aca murira father muthe ndaikigere ndina ngirigere ora ikirige kirikire reke kirathime amen na ni wira munene tenda wema we nenda tu zako akameme aya mundu rato Dr. Kasutiri mundu wa kurutira mundu ate milioni muigiri 3 Suari ria imuri no oyo ni mundu ate kameme karikerete hau karute magana hapana athikiriria akiria ndoto kayo ka moingi wiciragia mahitago tathia niki ate eida ebe ai kuneka kwambata gurumo konde ndeta gogira andu ni ngiamwira no ngombere ngure F8 na nĩnyenda atwara twa mahatha no ndehere test tube babies good job Thank you. Good job. Thank you and God bless you abundantly. Good job. Good job. Otherwise dikere na maundu mangi no gugutwara moja kwa moja nginya cai-ini no turetha njuma muthoni atwire gwitu karaukura goika iria ona ndina cio haha no kinyire ego gutheria karibu nyote happy new week happy new week wa mbere ucio afanywe microblade okay de horo magone arahurwo guo ni nugamire ina ndo mugathiriri haha ndirathire ndirona comments ati shoshu nataka Subaru kala no he ando igagirira ati anga ni mazinire anga ni mekire ungimutwara kuri mambo ya tere shoshu ulikuwa umesema ataka tunakugepake kichele itago kichele ni kichele mokoro uko nataka Subaru kala gani mokoro moko ndira manda ndiye nariku nenda guthie maguru ndaroria cioro cia Subaru ndire kioro kumanya wewe umenyerere cioro ile oraje chocho wina bia cia ma no igero anytime ino ndire ithaka acha kodoro igwa nguni roimira ikanorithia fara uguo keria banga ikahinga fara I'm telling you ro thirikari ro mwendere ciria muthire ketunde mere turia ndina wendo muingi matigae gutukua ta githurai ate maraiga ate tuhure uhoro wa nguni o hare mahingurire nguni cingire kwa former president Uhuru Muigai Kenyatta ikiumira na mburi ri no ciameririe hea aikoro na moko igira kwa former president ri mume na mburi wa Stacy ororake ni ndiko mu strip haha ri ha mugeka-ini ona taraibatara gutindo githi kumwetha gwake kumweterera haha na to uguo ati ona gwatwikite kuu kwa iria gucinwo
Nicio nĩ nguni icio. Riu ri ngarigwo tiriri wangena kama ng'ombe cigana na nĩ mama mboga na boda boda matwaraga iria marogotagĩrwo iria gũkũ. You know, riu ri tubacoke matwĩre ithuĩ tuge ati nguni turakiuga atena nĩ tinyuĩ mũramaheire irio. Yes. Na mũramahingũrĩra. Rĩu nĩ matuĩkĩte monster. You deal with your problem. Yes. Makomokora kũguo. Na ũmenye monster ya neneha ĩkũrĩa nginya we. Nĩ ũronire maraingĩria mũndũ nĩ ũndũ wa 10,000 ngari-inĩ ya PS akahũrwo rithathi. Yes. Na magacoka makamũrekia. Yes. Na ngari ĩrarĩhwo nĩ Wanjikũ igoti. Yes. Nĩo maracihe irio. Cia neneha rĩ igũka imarie nginya o. Nguire ciheagwo irio. Cikarĩa mwene. Iria njirũ ciĩtagwo rũtĩira. Anga nĩcio. Ciahũna rĩ rĩu hingũra tũmaitho ũguo itirahota kũmenya mwene wega. Ona ũ. Bata nĩ yahũta. Yahũta ũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Mũrata wakwa wĩtagwo Mũgundi. Yes. Mũrĩu. Yes. Cirĩa nginya ciana cia mwene. Ciahũta. Ithuĩ tũrenda ca. Ĩruta wĩra. Tũtingĩhota kwamba kũndinana cia nguni. Rĩu tũngĩrutĩra cia nguni na nona nginya na maũndũ mahiũhire bũrũri ũyũ. Na mbere ndĩna ngũkũ yaku no gĩire. Nĩ ngũmĩgĩra. Ndanairwo nĩ thirũ wa Classic Bushari. Yũgĩire mũciĩ. Mũciĩ rĩrĩ thengio. Ũrĩa. Ona ndirarĩa ngũkũ wiki ĩno. Ũrĩa nĩ gũgũtĩngata. Ona no orugaga. Hau ndĩngĩmĩhe irio. Ĩmwe. Roja aretirie 10 gĩcagi ndwe Nairobi. Koguo ĩmwe no ngũrathimĩre. Ndũkũgĩra. Okay. Ndwakĩhũthia mũno. Nyume hũthĩre ngari maguta 2,000. Kĩra ngũkũ ĩmwe. Gĩtarĩ mogũrũ gĩtarĩ maitho. Gĩtarĩ marigũ. Awege. Nĩwe ũraria ũhoro wakwa wa kũgĩra ngũkũ. Na no ũrĩa maũndũ mahiũhĩte. Kũ? Ũrauga thaa icio mũthĩ tuokĩra tũtũraga mbice na Roja. Ndĩrora Roja rĩ. Ithuĩ tũmakĩtio nĩyo obituary. Ngai. Yaũ. Ya kwa Wetangula. Ngai. Papa wa Roma. Haya. Kwacokera kũmenyeka atĩrĩ thutha mũtheri. Kumbe kwao rĩ nyamũ ĩno waiguaga broad based government. It is no longer a broad based government. It's a broad based family affair. Rĩu obituary ĩgĩthomwo rĩ no obituary mũkorwo mũkona atĩrĩrĩ. Ũraĩ na mathiko. Rĩu obituary nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ mamawe ũkoragwo Canada. Kasini ũkoragwo Germany. Tata ũyũ ũkoragwo Kameme. Rĩu yao rĩ ĩrarĩ andũ arĩa othe andĩkithĩtie. Wale na taruga thoma hau at condolences and we want to remember Team Wanyonyi MP Westlands, my brother Alvin Habwe, my cousin ucio nĩ mũriũ egwa Kenya Railways Company, Fred Wetangula ucio nĩ political mobilizer, Makoha driver wa MCA, Wafula kuku wa governor, Amutala. Kuna mpaka kuku ya gavana. Kuku wa gavana. Oh, I thought ni kuku. Nanu kafoyo. Amutala PA wa MP. Kafoyo gukira andu aito no gutuhura. Imagine. Kafoyo rakio ya andu. Oya ndekite Sironga PA delivery, Sinyura, barabara, Simenya, Gun. Gun wa kupiga. Ule gavana huko kwao. Andĩkithĩtie andũ ao othe. Haya. Nĩkĩo kũratuĩka rĩrĩ Waluya wote wako kwa serikali. Wote wako kwa serikali. Ucio ti moru. Ndio ũrĩa naguo tũmakĩtie rĩ. Ucio ena bata na andũ ao. Ucio ena bata na andũ ao. Andĩkithĩtie andũ ao othe. Yes. Andĩkithĩtie andũ ao othe. Nĩ sawa. Ndio ũrĩa ũhiũhĩtie ciande. Nĩmenya weekend na maũndũ maingĩ mũno. Niona ngĩũrũra nginya na Ikuru yothe ngĩũrũra na Ikuru by the way. Niĩ ndĩrona rĩrĩ. Reke ngwĩre nona hĩndĩ andũ mũrũina rwĩmbo. Ũgekorera ũrauga. Ngai. Hamwe inyuĩ rega kũina. Akauga baba. Garirania na maragadurania nani. Ngai. Na ngeru handũ areke Ngai agarũranie rĩ athi kũgarũra tũtigane na icio ti mũndũ irateithia rĩu twĩ hau rĩ It's neither here nor there. Hana ndeto ciumĩrĩte cia andũ a gũkũ kwari na gĩthurano juzi wĩtagwo atĩa gũkũ kwa Wamsense Bere. Bere na mĩena ĩyo Kai gwakanĩte mwakie Mwathani he madamu ũraria negenete mũno atĩ
transformer iria ciakerirwo ciothe thiri cine ndute miguo matangi ndakwira ona ngwina video matangi igikuru maria mekiritwo mamae ni makure ore cia matoroko tiko iyo agumwade gai tena nginya evidence transformer iroka ikarutwo no transformer ndukiruta na guoko utari ikondo irarutwo na macini igekirwo kirori matangi makarutwo magaitwo mai manyu magekirwo kirori cigacoka ndereba akaingira cikohwo wega cikarorio akarau Shetereire kuu ninge kunge kwagwo kunge ngai angiruta wira wake ninge cikorwo. Are you for real? Yes, na nginya ni marerwo magikura musitoboe iyo tank na muto hiyo jina mbere ngai Gwete funika hiyo jina mbere kama vile tulifunika ile ya dede. Wekelea ni korori mzuri. Haya, fugeni dereva karau. Maheni toko ya Jimmy. Ai. No age kumenya no ni matharie. No wewe na intel. Nyadi na raw intelligence. Raw. Ogiroga maigoti-ini. Tena raw intelligence. Marakuo guo magekirwo. Makarorio mwe kwa mwe karau mane mo na ndaigwa ginya karau tondu ari miene yo karau gutiri ginya ndo kuruta ira mugunda aca kora kinya tha ithano menja waru hakahituka ngikari kia yeru kemenjithia girithano mundu enda kurugama na ithue itonga cia karau iranjiraga ciagete andu a wira piu Alile no arerugira. Ajiru wacho mabaiti mathina ndu akwenja waru. Marahetoka magetwo mugunda magikiragwo ngari. Omenya mugunda ne magana 3 muthenya na maraheo 5,000. We no wenja waru. Wena wenja waru. Were irwo 5,000. Waru nacio no cienje kari gani? Haya. Ogwo niguo wikaire karau kwanyu kuraga na mwaki wa nyeki. Riu naguo ndoria utumaketie ri. Niĩ ndaikarĩte guo nyũmba. I was very very worried. Niĩ nguonete we ugĩkĩrwo ikonia. Nginya ndĩragũra bandu. Ndĩrongerera bandu. Rĩu agakagetagwo kĩna gĩgaka. Ahutia we. Utanijua unijui wewe. Ngai nĩ mwega karagũcomora. Karago part at the back. Auga no utahira mwega we. Thank you kwe Ngai. Ndu uria ukeneti he mothe ri. Okiorora nenda-ini kwĩco na ndurarĩ busy weekend. Ndurarĩ indo. Urarĩ very indo. Very indo. Very very indo. Kondu kara karangeririe muno ri. Ndeka video ratwĩkĩrĩire. Ira ndirarĩ indo. You are very indo. Ndarero gacara ndirarĩ indo hau nĩ karaiko. Akiona muthe hau ri. I got very indo. Karangeririe muno. Kaurekerire ka mwanake urarĩ ice cream. Na hena showe hau na ndaramucamithia. Oracoka urekĩra mwanake niwe thirikari. Kororia. Nake cucu niwe Wanjikũ. Tigaitara na bara. Ndenda gwĩkĩra mũthuri ũcio ndirĩ na ũru. Ndenda gwĩkĩra hau nĩ kũrũria. No kũrũria ũrĩa kĩaragia. Atakĩgũrũkaga. Kĩra kamũbuto ka white. Ndenda gwĩkĩra kũrũria. Nje karangenetie. Ũguo nĩguo kũrũria twĩkaga. Kuria indo cia thirikari tau. Okay, oya kĩrĩaga ona ciake hihi. Ndagwa ru thirikari ũrĩa indo citũ tau. Na kiuga tondũ ndĩrenda mbara cia kũrũria. No thirikari ũguo nĩguo ĩreka. Tau.
igitucumikagia igituroraga cucu no matamarago athi kuoya gigacokia kanua thirikari ikanyita SHA ikamecona mwathi kuoya ikakuruta wira avoidable yanyita avoidable guo igakisi avoidable guo mugithi kuoya mukerwo iraheo waria kindu kiria riu ki iguru no gun nguni nicio iraria riu ndu uria utumakitie ri munene wa bururi Kenya ni arari kirima na no retwarire raundi ino raundi ino no retwarire renda muria kinya kuwa kiaria arauga aturaga ku ahoyaga kura ogwo atira andu matiga kuga nio mamwetheire niwe betheire siniligucha hapa na nikawaomba na nikawaambia muniombe na yetuwa muthuri wa kiama na mugaribanya musea chama thai athuri thai sai yangai sai sinisai asuri sinisai na rika si tulikubali ni ya Wilbaro alafu nasikia mtu mwingine hapa anakuja kusema ati alinitafutia kura nikukaisha wani mimi sina mikono na miguu ya kujitafutia na mimi ni mzuri si mimi ile nilikuwa wakatile si ndio mimi niko wakati aturo mzuri wake si ni mlinifanya msee ya chama sai sasa yangai sai atumia sayu atumia sai asuri sai sasa inyothe ginya tuhe sai inyothe sai sasa yangai sai kingiloluma nyambo siniliwaambiaga sai sasa yangai sai mukasimama na piti na sasa mnatuita tukunia ati sasa nyinyi hapa mnasema sisi ni tukunia tukeke nyinyi ni sai si nyinyi ni sai sai sasa yangai sai si 2027 mko nyuma yangu watoto wa Sunday school sai watoto ya Sunday school sai atuvia kekero rumanya wa mama sai kilolumanyambo lingi kilolumanyambo lya katatu hakuya tukania na geikamba aweko na rathima sai sasa yangai kudo rathime sai atumia amle masai simi nimejipandisha kwa mlima sai asuri sai na kama si sai ni sasa hivi sasa yake sisi ni tukeke sisi ni tokonia sisi ni kuda ngutume mulisema sisi ni kuda tukutume sisi ni sai sisi tunakubaliana sisi wote sisi ni sai sasa yangai sai na kama sio sai ni sasa hivi
Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe.